Some get outdated. Yes. Expression nasio shigedia na mahida. Yes. Heto gedikeria makiaria. Umanye those people were earning money from the early 80s. Yes. Oigwe mundu rau atiriri. Ni uraririkana ria twakoragwo Sunny City. Toke. Akauga ndaranga ithanduku expression iyo ni yathirire kuranga ithanduku. You know, back then it was a pride thing. Ithanduku atiriuke kamwe literally riuke hau ithanduku igima ria bombe woye iru urange oguo no giagoria ithanduku ri opena ni waheago designated ithanduku igima. You see one waranga ithanduku ri you attract audience. Yeah, of course. Yes. People befriend you. Shamani. ZDJ. We ado metona yo na gari tene. ZDJ. Arati. Ani di tegathi. No je ni mundu renda uri hutia nyama ya tha. Arenda oriri. Uyu aina mirire. Engi akwe kamwe. Ka. Yes. Kuranga ithanduku. Gioro kunde aciona kirathirire late 90s. Yeah, the late 90s, you are right. Late 90s ni guhoro cio akurangithia mundu ki ithanduku. Ucio ke agaturangithia ki ithanduku. Tukimuthura ri utie mundu tarangithirio yake. And the people would be praised for being able to finish an entire crate of alcohol. Kireti ndaranga miru ri. You thought you were a hero. Yes, because people never used to buy in bulk then. Actually, the whole concept of shopping in bulk, they knock at muno. Either there was not much money to go around. Mono horo wari hau. Yes. Siku andu mangiathurire. Ni inya wa muhuko ari mukunde. Yes. Tondu kiria kiagoragwo in bulk and that was saving for a rainy day ni bufa ya You see one, there are not many shops. Leu ni haria mbeca cionekera. Haria bia muciari anyitira mbeca ri. Yes. Akamba akagura barathira. Akamba akegutha jibi. Barathira kana pembe. Yes. Akamenya you are sorted. Yes. For a month or two. Negatwarwo na theini. Ne ari supportagwo ni subsistence farming. Is supportagwo ni vegetation. Itoguro ikaharirwo the spring onions. Yes. Na riu bufa ina theini ri. Yes. Not everybody was allowed access. No, there was heavy bureaucracy. Bureaucracy re ari hau mutuo kiumari. The exchequer. Nio singi clearance ya controller of budget. Treasury. Ucoke uheo LPO. Nigetha mutu ume na theini. Yes. Na mutu uma na theini nwathagirwo ni nuthu ucokie nuthu. Yes. Now okay, very clear instructions. Tio tarore mutu ta mundu utari muthomu. Apana. Ni uhingure ka. Bagiti ni uhingure uria tumitwo ni manufacturer. Yes. Tigo tarora. Wororere no guori. By the time murani na barathire wa bethandu. Barathire. Ne bufa. By the time murani na barathire ari. Ne kafete mafuku manana. Thia mocio prima ni rugongori. Tore influencers akafagara tene muno. Tore tukarango. Jibi na jeberi. Tondu ayu hatiriri. Aya. Mundu e ifuku riake. Kona pembe. Jogo. Na ugali. Ata. Mark 1. Ata.
Don't give it to mama. No, we were influencers for flower companies. I should talk a kid to get a war. Gay Karori. They yours. No, we were influencers for them. No, GBD. GBD are a billboard had. But it was all over. It was all over. In the classroom. Oh, na mafuku manyu mundu ibuku kona karaguoya kona wakiruba na kabagaraga na ndio metudi apakagwo na bagiti cia white no you see mutu cio hapa kondo ati ona ngigwa tiri-ini ri na ndio mutu ndungiatumirwo ati uria wona mwana akuite mutu casual ni uheo kiondo yes ungiguithia mutu ucio no you see mutu ungiguithia that is it at least there go never spend another hour or so korogota na icio no guthambia kana boco mutu na sukari ri acire mutha baba wacira anatumwo sukari kilo agwa ri agiato no ari huru ri akeina mauza mburi yake ucio nawo ya hora wo murio eke murio ida todo de horo ri yes na dioya ri akiona hivi ta sukari akiuanda ne guthuraniria tiri na ke na sukari no we were influencers tunaido izia gura in bal hapana atukuri andu meno hiki kana pati uri uthia agicagio mothe wakora ni mucemanie ka get together ukaigwa gweciria budget ya soda ni mukune tene soda actually kwe amwe itu tukurire rugongo miaka yothe around 16 to 18 tutire tuona soda ciekiriti ithanduku no aganduka-ini yes kuria ciendagio yes ati wone kireti gia soda kwa juko kiria kiari kwina ki he kiari rubau kiana pick up marika ma muthoni matikorete soda ithanduku-ini ria rubau mundu ungimenya ithanduku ria rubau ria soda ni rika riu ya kuma jini wara miguera maura baba jiko wakiruba no amenye ithanduku riho soda wamionaga ti passport kuma Johero nuthu mathanduku maiganirirwo manari it was a village spectacle no kwanyu mungiakigurirwo soda kwina ki ithanduku for what was the occasion yakura heo kiwakoraga wa murugongo wonete utheri akiumagara akauga uhikiri the conservative type uhiki gekira ke mucie yes mukona bika fuyo kana thota muona hata murera Netflix sikefokorwo soda ona actually people would volunteer to carry makuanira ithanduku ria soda okuwete soda uona gotokuwete the entire treasury njoke mukiiga thi uguo ithucwo ya beshiri you would even get some admirers in the village ne kwihokerwo ithanduku ria thota yes ndukanitio yes bitter lemon ya macungwa eno ege ya kangauthi la soda muiru yes na the flight actually we were as an exposed as tuashiragira ubita lemon ya the flight ni soda cia andu agima ona mwana ni ora okonywa ki because in some rare occasions wakora host ucio ni ahunirie andu wega na uga atiriri na niki mutarahe ciana soda goku matinywe soda icio ni nyingi ndarite nginya ciana mukero arairaini okonywa ki
Thata muiro ni andu agima. Even the local lads would think it has some level of ya andu agima. No yo. Na ndungiconoka. Ngeoka hau. Tene era hoti ndo giathimurira guku andu guku keno Sane oya machungwa kae oya sambarau ona thota ecagi ni getha andu aingi makinyirwo ni okumenyua ri twateithio ni muthuri wiho family ino ya kuguru Kogoro Foods Complex ri ni atumia andu aingi tutusame soda iho yetagwo Bogo. Bogo ni buy one get one. Yetagwo Shofta. Uno ciana cianyu ira thonda. Tondu Shofta yari cost effective. Yari affordable. Yes. Yari affordable housing. Yeah, ina subsidy. Yeah, ina subsidy na twekagirwo maguta-inĩ makahua bei. Rĩu andũ aingĩ aitũ no ngĩrora mbica album cia tene rĩ nĩ wonaga mũndũ ekamatĩire mũcofta naguo andũ akĩrĩ flavor nyingĩ naguo nĩ affordable. Affordable kiro hava sacrifice ri ni variety na concentration. So ni ana ka utufia kanini waja thota wao muiru ni watiganite muno no ria muiru tui ndwakona riri ndwakona yesi thota muiru oyo most popular ri wa ukunda ri the fan was okude weruruke wino ya mushofta ri no ihoririe ndapio ihenya na ndukuruta ukuruta ela yaja na fote iti mwizo tunyuite kila tubone na tukia kutengerania na kumakio muno ni affordable housing ri ni ati tunyuite nginya thota affordable ni adhamu ni affordable Gija mafuku affordable tondu twarekagirwo ibuku ria kiriniki ibuku ni reu na gomere. Yes. Ona we nathare ndungiehokeirwo ibuku igima. Who are you? Acha nathare twathia na ibuku kienyu. Yes. Karara ya ibuku karara kere ibuku rekau no nuthu. So ela yaja na fote naidi. we are the affordable generation. Ekio muthi utukita ene indo. Ukamenya tumete kuraihu. Muno. O haria mundu ari ukiaita mwene indo. Yes. Media etagwo Sikika road safety. I also follow that page. Yes, they have some real-time updates. And serious. They don't just do, blogs. And they are very good in road safety campaign. Absolutely. And the advocate akendo getagwo riri. Toa sauti. Yes. Gari atwaro ru. Uge. Yes. Kaundu kau hau gatene it was non-existent. The driver was unquestionable.
Anirumu abu. Ndũngĩarumire ndereba. No, actually, the drivers were tyrants. No, they were demigods. They were slave drivers. Na nikio ngari cia tene ciakorwo kwa ndereba detached. Niĩ ndĩciragia mũtugo ũcio waumĩte kwĩ mũthũngũ. Yes. It's still neo-colonialistic mentality. Tondu ndereba tene tiwa rĩu. Aca. Ũmũthĩ ndũgũkua athii ũrĩa ũrenda. They will deal with you. No, athii nĩ megũkũrũgama. Ona twanaigua athii manengereirie ndereba wega. Ameiga rwere hanini. Makamwarũka na makamũhe dose. Athii rĩu nao ti wa tene. Especially with the advent of SACCOs, you are able to call the office na muge tũcenjario ndereba ũrĩkũ. Ndereba ũyũ. Na twĩhana. Na SACCO nacio they are very serious. Very serious about that. Yes, especially cia long distance. Tũtirenda ndereba ũrĩkũ. Ũyũ. Tene ndereba arĩ ũcio ũmwe. Watigwo nĩ ya wabiji. We wĩ mũtige. Wĩ mũtige. Nĩ ũtĩria thabarĩ. You are the mercy of that demigod. It's a demagogue. Unquestionable authority. Yes. Ndereba kwanja rĩu aruti cia rũgongo. Most millennials na arĩa meru mbere ya millennials rĩ, they will tell you ndereba nĩ aigaga ngari irima akaingĩra kĩrabu kũnyua. Yes. Yes. Na agakunda. Ndio. Never mind gũtiakĩrĩ njoci ciĩko cia mang'a. Gũtiarĩ kantata. Tata. Na kairasi. Muthoni ndaraigua kantata. Ona kairasi. Na kairasi. Nĩmarĩtwo marahũthĩkana twaingĩra millennium 2000 around that time. Icio nyĩmbo icio rĩ terms icio rĩ cianjia mũigaire njia kũinĩra. Mũigaire kĩanjia kũina nyĩmbo nĩguo kwarĩ kairasi na kantata. Nĩrikainĩ rĩa kĩgũtha. And I think within that generation he mũndũ wainĩire kairasi. I think nĩ Timona. Nũ aindagĩra nunga kairasi. Ha JJ aranjia kũhunjĩria rĩ. Nĩ hĩndĩ nĩguo kwarĩ kairasi na kantata. Those were the main sermon items. Kagacoi kangĩ getagwo Medusa. Ona ukiinua nyimbo cia place and all simply waigua kitu gani kitaniteka na Yesu makasi wangu ni kairasi hapana ni kantata hapana nimekataa. Ũngĩkĩririkana kairasi nĩkĩ? Tukiuma harĩa igonyi cia tene nĩ aingĩraga harĩa mahĩci. Yes. Kana harĩa kahĩrĩga akauga aihũra njĩrwo tondũ ngari icio citiarĩ frequent traveler. Ngwĩciria ona gũtiarĩ athii aingĩ. Yes. Rĩu aingĩra hau agakurũrĩrwo export. Yes. Na akagũtha mĩbotore yake ĩrĩ ĩtatũ. Onena. Ona actually he ũndũ okaga mũgatũma ũndũ ũcio harĩ roho. Nĩũkaigua nĩ tũngĩamba gũcokia ngatho. Twĩtane na igũrũ. Twĩtane na igũrũ. Tũkabithie ndereba in the blood of Jesus. No aya andũ mauga atĩrĩ atwara wona nĩ akinyagia kĩ? Nĩ akinyagia andũ. Never mind the jalop is back then would never go past 40 kilometers per hour. So there was very little window for an accident. Mwana hana thiothiũ. Mũkamenya aigĩrĩrĩria nyama na nyua etereire athii. You can't do that today. Nĩekaga ũguo wothe. Yes. Rĩu agetwo kerwo ngari nĩ ihũrire. Yes. Akiuga faini wa mũico. Auma handũ okĩte oe ngari rĩ. Yes. Agathiĩ mbucĩrĩ gũthimithia nyama ya kũinũka nayo. Wega biũ. Casually and you will do nothing. Mũtakĩrĩ ngari. No kĩmĩigĩrĩre haha dashboard-inĩ. Wega biũ. Akĩmuonia nĩwe kĩgonyi. Yes. Amuonia mũthuri ainũkaga na ihĩndĩ. No, they had entitlement.
And power. No, they had power. Yes. Ona ni akohurumuraga. Nuona oria. Ochele mo igira hau. Anyway. Nyaume. And you had some babros there muiki marahuranagira. Ruamenya no amukora wabici yake. And he under new circumstances lost the fight. So he's bitter. Awadagethi no. Na riu andu athi makamuria tiriri. Wa saida niki kiuru. Ndauga muruki ucio ume. Niki muoranirie andu ni. Ndauga ume na muthie ciuria. You know he cannot say andu nyire muhiki. His gangster points will go down. we'll take a detour. Ndauga ume. Ndauga ndaraikira ngari ino. Ndihokeirwo ngari ino ni ithe wa Patrick. Na ndauga ndarathi nayo. Ni ithe yake. Hatia mundu mwe. Ego tunyo moiki. Ona we uma. Ayo. Na matiara irumi mata. Damn you. Eneke. Na irumi ke tutamenya kumbe ni njaganu no ni cia githuku tutoite utindage gweta. Even the people who used to call people that never knew the meaning of that word. Never mind, it was an F word. Tigana checho. Those people. You were literally at their mercy. Dereva. Nioka akarora hau thutha. No cia pick up cia hema. Maito wena mwana ni athi haria mbere angikara hau. We ukira. Kiro cio racunga. Maito thi haria na kana. Matienda acira. Maito thi haria ndenda nake. Mukuru. Mwana ke cio aku haha. No we ikaikie. We ikaikie. Na mwakinya haria borithi ni muhinge hema. Moibiama. You see, the only drivers who were at the mercy of their passengers, Nime Homari, there was a special, like a members club. Yeah, passengers, Madiana, Garisia Taori, Hair 504, the station wagon, estate, 504 estate. Who Jotisia the Molanga. Titiale nyige Muranga muno ndo cia Nyeri that route ni Nyeri na Nyuki icige cia thia Mombasa. Yes, fujo tibe na Nyeri cia na iyo Nyeri kana matuine au vile ngangano asibe no cia tago tonya umbuke icio te siwa mere ndangimenya we si Nyeri matuine ndangimenya. Or some exaggerators would say it would clock 45 minutes to Nyeri from Nairobi, which is a lie. It's a lie. It's propaganda. Even today you can't. It's propaganda. Mauga itha retigetie rofo Nyeri chai mania kora hadu hale. It was a lie. It's a lie. No, what's your Madiana that it was like the Uber of then. Ni Felipe Cabs car. Hadi asio agirwo hari kirafu hau. So he would come, book a seat, like you're booking a flight. Uigire kira? Kuigire guko kwa memba. Leu mundu okari. Ora giore ora gatithia. Yes. Na igana. Okoro wa kana. Agatonya kirafu. Yes, I think it used to carry around 8 at most people. Kindu andu 8 ya. 4 around 9. Yeah, 87 seater. Yes. Na ndiaku andu Amerigo. Seo ndiari ya Amerigo. No. Iyo ni andu angatheti na nyama. Nyere matuine ni ngatheti nyama. Na mawanu. Kana briefcase. Na utia mundu na kagoti ka leather, genuine leather. Yes. Ukaigira hau karafu. Kiona we ko ino kama suri.
Ndorete rugongo. Ndauga ndiregete. Ndakua cie ngamangetie. Oko ndiahetie wa mathaici. Ndwetetie. Ndiona mauthi mau. Ndwetetie ndi wa guthi. Ndi wa guthi. Mokorwa-ini. Kaĩ gũkũ. Reke tũgĩeterere acio angĩ atatũ heagwo kanyamũ. It was a members club. Undaga ĩrĩ. No, na ndĩciragia itiarĩ raithi. Hapana. It was actually almost double. Double the fare, if not triple. Nĩmũkũigithĩtie kĩndũ. Kĩriko. Rĩu tũgũkorwo twarĩa to mũndũ ndĩramenya ndagakũinũka Ramisi-rĩ nĩ wa Gĩkonyo. Ucio no nginya oke. Arĩ tũkoroha. Na ithaa nĩ rĩo rĩake. Rĩo rĩake. Rĩake rĩu ndĩrakũrĩa posta. Na mahinga. They knew each other. Nyama ya makaria. Ukaigua etabatĩrĩki ndarabagũthe kanyamũ ndathiĩ ndaceri. Ũkabatĩrĩki. Kairia nyama tirio rĩa mueu. They would eat, get into the car, magathonga, and then it would fly to Nyeri. By the then standards. Yes. Never mind, the 5 of us were powerful cars. Tondũ nĩ arĩ na speedometer ya 180 na 160. Iyo kwenyera nĩ yenyeraga. Yes. Waigua mauga nyamũ nĩ ciĩtaca. It was for the speed freaks, the people who had adrenaline, the adrenaline junkies. Yes. Makaigĩra Nyeri. And I think they were owned by cartels. Citiarũgamagio nĩ thigari. No akĩigua nĩcio ciakuaga ma. Yes. Nyamũ ĩyo njiguaga yarangĩrwo harĩa tirumu-rĩ yarũgamagĩra Nyeri. It had no stop. Nĩ gũitĩka. Kĩrĩa mekaga mauga atĩrĩrĩ, batĩrĩki. Oi. Gĩkĩa tũkĩnyua ati ũcũrũ-ĩ. Ũgwetha handũ. One stop. Mahĩtũka Makũyũ. Yes. Ĩkaigwo Rwere. Actually, the people who never got the opportunity to go gũcingĩra-rĩ, they would tell tales of makĩhĩtũkwo nĩyo, and they would exaggerate. Mokarwo go makwĩra atĩrĩ, ngari ĩyo nĩ niĩ ndĩrera we ya mũhĩtũka, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa mĩthoma namba. Nĩ ũrĩa ciathiaga. Yes. You would think it's a bullet. Nyeri matu-inĩ punjo icio-rĩ, they belong to the who's and who's, the opulent, andũ athuti. Yes. Na andũ acio mathiaga nacio-rĩ, they own properties in this city. Yes. If not parcels of land, they own them. Yes. Ayuga no mũrathũkũma rĩciri. That was then. That was then. Nowadays, no, passengers will handle you. Yes. They will tell you no. I will tell you, Ndũngĩtũkua ũguo. Ever. Wow, nĩ gũthiũrũrũka supermarket wakora kũndũ kũigĩtwo mĩgate ĩtaroranio. Kũndũ ũreheo wera. Yes. And no one is manning you openly, rather glaring. Yes. Tena gũgũtiarĩ supermarket nyingĩ nĩ ũndũ wa aya moka thutha. Tondũ the one that was outstanding was Oshumi supermarket. Yes. Nĩ kwarĩ rĩu Oshumi. Kwĩngĩ etagwo Tusker mattresses. That later became Tuskys. Yes. And then went. Yes. Nĩ kwarĩ rĩu Nakumatt. Yes. Ĩyo nayo andũ tiga rĩu thutha ũyũ gĩũka kũhara-rĩ, andũ nĩ monaga ya itang'a.
Yo Nakumatt ilikuwa ndovu. Yes. Actually the signature one was the one at downtown in Ahade, if you remember. Hale hakuwe na Nation Center. Yes. Ito Nakumatt downtown. Na hale na Ibrahim's supermarket. Hiyo ilikuwa ya Muhindi. Yes. Leo Nakumatt yale upmarket. Ibrahim yale ke. Now the other level. The other level. Yes. Ya kuenda sasa town ya chini. Uchumi sio kakuharanisha igihete wega. They had a network. They even had a hyper. They were I think the first ones to do a hypermarket. Yes. No I agree. At the generation in yo supermarket yetagwo Jack and Jill. Yes. Jack and Jill ri. Yes. The generation ni andwa ige. Yo Jack and Jill. Na hau ni ho ya giro gari gwecia cia North Eastern imwe na Turukana. Yes. Jack and Jill ri. Because it doesn't exist anymore. Ni hari ogithie kaka. Yes. Utana kinya kwe jeshi ya wetekio. Jeshi la wokovu. Salvation Army. Ne kaka. Yes. Atagata kaka na UTC. Guoko gwa kwambata na Nairobi. Hau niho Jack and Jill yakoragwo. Riu at least yo riu kiu kiari gicukero kinene. Yes. Kia ginya ndu kuma rugongo. Jack and Jill is a supermarket that never ever bothered to pay for any form of advert. Matiagathagirerio kundu. People who knew Jack and Jill knew Jack and Jill. Yes. Period. Diare maundu maingi waigira. Ona diage magio. Ona kwena mabura mekira akamuti kani ga Christmas ha kurihira. Na ndari ati utheri muingi. No, it was actually pitch dark in some places. Wai wako udumaine. Unatafuta nini? The beauty about Jack and Jill, na nikiwa prefer with the bakibu ni andu aingi, is that you see Nakumatt had the slogan yakuga you need it, we got it. We've got it. Jack and Jill was epitomizing that saying. Gutire kindu matari. Anything. Kuma ko muti wa kuhagira ithanwa na icembe ithanwa rio rienyewe theci tarimbo icembe yudo leki nyororo thigenge mare nginya na bateria ndaihu ya murango wa kioro yake njiru ni ngurite nyundo ngithiru gongo ora muno umete na indo cia blacksmith hau that is obsolete technology. Blacksmith yana maruta wira na ikama ikabale ta na ithungu anvil. Yes. Anvil. Ikama. You know, icio cia iron ore. Ale mathondekaga ibui. Jack and Jill ni kwari kibui and they were rated ya kilo 5 15 gwecia ciake yakinyaga hau mari nginya ndari kibui na ndari indo ciothe Jack and Jill ngiendie cigutanitie na camba ni Jack and Jill na miverethi ya ciuma tondu plastic yoka thutha uyu. Yes. Jack and Jill had everything. Ona brain cia ng'ombe nende uragia na tikure yake na floor space nene ri yori ndingitwo nini tondu muno ni athiururuka ku ni ari gorofa. It was on the ground level, but it had floor space. You would move around seriously. Hare gatukaga chips getagwo jasho. Na mati ahuthagia guoko wa cipo. Jasho.
Cipona ciarĩ cia affordable. Yes, andũ othe a rũgongo nĩ moĩ njaco na ndũ hĩndĩ ĩyo cipo ciekĩrwo karatathi keo kahana karĩrĩ ti ka naironi ta kamũhuko. Yes, kana mbaca. Yes, na wekĩrwo rĩ igacoka ikaimbĩrĩrio. Yes, nĩ waingĩra njaco ũgĩthiĩ gĩcagi ũkamba kũhũna tondũ people had the superstition of ngari nĩ yonagwo ngari tene nĩ ciarĩ thũki mũno barabara-inĩ, so you had to prepare yourself. And there was spaces ũgĩthiĩ gĩcagi they were open with no habitation. ngari nĩwe mũrarie bara na ndũrĩte cikino citirĩ mwago. Rĩu waingĩra njaco rĩ wacoka ũkaigĩa rĩu Jackie and Njiro supermarket. Yes, and they had professional rappers agũkũrapĩra gĩciko gĩa tĩri gĩgakatoni gatathi ũndũ nginya rĩtangĩtema rĩtangĩtema mũndũ. Banga wohagwo, you see, he ũndũ wabatara kuoha banga nĩgetha wacemania na cia Wangũ rĩ ndũkanyitwo atĩ nĩ ũkuĩte matharaita. Yes, rĩu acio nĩ moĩ kuoha banga. Aja he ũndũ ũngĩagũrire banga gĩciko gĩa tĩri ciraca gĩbieki ciraca na rĩu kĩndũ kĩngĩ ta icembe. He ũndũ mohaga indo icio na makatoni wega. You would look like you're carrying an Egyptian mummy. Nĩ mwagĩra mũndũ kamũrigo gakora mũndũ ũcio nĩ akua kilo 30 cia farm tools and equipment. Na Jack and Jill ndirwo kĩndũ kĩmwe, they had quality. Kwanja indo icio cia shamba. Yes, nginya sprinkler. Ona rũgongo nĩ waigua atĩrĩ ĩyo theci nonga ya Jack and Jill. Ĩyo rĩ nĩ ya Jack and Jill. Yes, nĩ nyitu guoko. Well, sprinkler rũgongo, you see there was nothing to sprinkle. You're buying a sprinkler to sprinkle what? Gũitĩrĩria nyeni maĩ. Kĩrĩa mendagia rĩ he gatoke ho kahana bafu haha mbere. Karĩ na shower head. And you know, rũgongo nĩ ũndũ wa lack of exposure rĩ kaũndũ kau nĩ kaegagia andũ nginya agima ũkĩhe tuta wa mboga getie na shower head yeto watering can na shower head ĩyo nĩ yarĩ detachable. Andũ aingĩ gĩcagi monaga gacoretwo mabuku-inĩ ma ngirigaca. Twakonaga mabuku-inĩ ma ngirigaca. Na arĩa mena aciari mathiaga Nairobi rĩ moka na journals cia arĩmi rĩ bararĩ show ya Nairobi. Watering can ndũngĩamĩonire ucumi. Aca nĩ kĩanda Jack and Jill. Nĩ mendagia randa na tuba na inoro. Nginya thoo. Yes, thoo. Yes, na nĩ maregia na thoo ĩho. You know there are several types of saws. Kwĩna reaping saw, kwĩna cross cutting saw. Yes, kwĩna cia joinery. He thoo yarĩ specific ya gũceha kahũa. Yarĩ Jack and Jill. Thoo ĩyo yahana rĩrĩ ndiĩ kana wanona artist impression ya ciana cia Isiraeli. Ciĩ Misiri. They even had saketeers. Ciĩtagwo saketeers. Yes. Na saketeers icio rĩ citiarenga nyeki ya rũgongo.
na Jack and Zero ri ona mafundi mairatu ma rugongo ri magura material mao hau ni mai na gacuma kaya kira gocoro ndira Nokia ko mari na blacksmith wao. No, they had. Ni mai na blacksmith wao na ikama. Nokia maso saga indo icio ku. You see, indo iria mendagia hau hao ri ni lanjire njua kari. Tona jiko ria magurie jiko ya Jack and Jill. Ni wagura jiko yo ikohona ka ba iguru ukamenyita o. Yes. Ugaikarira nyawira Serina. Yes. Na jiko ndio ka uru tondu wina ciana ri. It would be ni atua ngari 7 seat. Ndio kagirira sitting space. Ni wate ni kagira ke Jiko. So it tells you jiko yare ke nyumo. Anuera ukiali usage ikare. Mugacenjania guikarira jiko. Waika barbecue. Jack and Jill supermarket. Yes. Nairobi downtown. Yes. Na ale muhende waikara hau atanuka nya mucio cia tuma anirire muno. Bebe! Bebe! Mutizo! Tabutia customer jembe. Na muhende ucio ri, he had done a lot of research. Nyakuragia trade. Jembe daka. Bebe Muranga Manyadarua Manyeri. Kamanyadarua chukua ile. Oe kinya materi ore amahana depending the county. Pana kwa Manyadarua. Kwa jare vire the village in a brilliant ni mari na encounters na thigari ciake ciacifo and we ciacifo ciekira jango. Yes. Ukionia ciacifo kwa mundu acio na ni mona acio ingira kwa ng'ania uthia kuo ukamba ku ukahura esco ugatiria maundu mau kamambe marekaria na kirauni. You know they used to actually deal with the village fields. Na village fields ciarengira nio Gururanio. Yes. Ona ni ciokaga ukona muthea waku ekwaragia na athuri eriri magathi gwicembia muciende rudi munenda wapi rudi mkae hapa wapande kwani tunafanya nini. You know, even the police service has improved remarkably. Kwende mari brutal. No, very brutal. Very brutal. Omenya kwaja ri na waciaria mona thacia ciari yo nini he ndo ware ma mucie ukero ni ugutwarwo ku wa borithi. Yes. Ukiato we thigari cia ciburi they will deal with you. No. You know, they have no relation with you. You are not related in any way. Na ndo reo the matari for mine matwaretwo kwa headman. As you already. Yes. We keep up. They now deal with Kive. Simon. Yes. Mundu ati kwaje ungeigwiki ati uratwarirwo gwa cifu. The village would get concerned. Ati ukinyete handu nginya nduraigua ruo rwa muciari rwa mboko cia muciari gutwarwo gwa cifu riu ukiremete authority ya mucii. Yes. You are becoming slowly, you are in the first stage of an outlaw. Yes. What we get criminal. And what if whether you know anake aria meichoka mako ya maya ukage yo maya mari ya ngima. Yes. Na sifu ora ndaba akuria niki gia kurehe wamba kwanithio. Before they even ask for the reason. Yes. They would clearly tell their approach cannot be coming to seek for opinion or advice. Huyu tumeletewa. Tukaira wachifuka igwa. Why? Kama nyahe mundu rahe odos. Unatukana baba yako, unatukana baba.
Unatukana mzazi wa sitarudia. Nile ya Moiso. Mutaniua. Oi! Msinipiga madini, msinikula bebe. Unataka tukupige risasi wewe? Msinikula bebe. Ginya kwazi ari mari gireta gutwara. Akona ga nao ni mathie muno. Kona gatuneire umwana. Never mind, for some reason that beating used to work magic. You see, they would condition you. Utanathie thukuru. Report you kahura. Gwasifu. Yes. Somehow they help. Tondu one, ugiokire kuhura report gwasifu. Cukuru igira gothae mwena nuthu. Uketha igiri. You might have a repeat of the discipline. Yes. So somehow moituri. Provincial administration ni athucokirie into sanity. Na kungike abuse wo. Yes. Tondu gwe kumuigua andu mau aciburi. Ni amboekaga oguo kage appetite ya nguku. Age appetite ya nguku na niwe ni akiri na intelligence ya itura riothe. Yes. Akamanya kwanyu kuruthi raini cia nyure. Yes. Ni boya cia thimu. Kenya Post and Telecommunication. Muka umirerwo pa. Yes. Akamenya thoguo ri tondu aruta PGH ri kia kia nguku kiandikitwo na ibati riandikitwo lipa hapa. Mumepora serikali. Kadi ndogo. Oka. Na tondu ni amenya wega rugongo gutiari any significant monetary circulation. Mwakirwo muhothe uhiu wanyu wa thakame. And you will not give him a goat. That's too much entitlement. Even culturally, yes, is going to raise issues. Yes. Riu ona cibona thigari ciake. O thigari mucio no kamenya uma na operation. See what carry is. He is the Kiraoni. What you almost should. Who come and see for more than Nekonyua K? Nekonyua. Na chicken wings. Na chicken nuggets. Na drumsticks. Ukamenya hothe cipo ndia kuria 3 piece. And you know they would pick the best. Yeah. Chogo. Ako muleko iri ajega. Oh, those people deserve to be caned. Kwacha mogi onie cipo auma na kianda. Na thigari ciake. Mukamenya wega ugakumwa accuse kwani kurochiripa Riparian. Na kuingira nduru oi. Never mind them when woka, what do you call this mumonyoko wa udongo? Erosion. Erosion. Ikana te ahiga ke. Ahigaru. You would not convince him. Munafugia watu muto ni yenyu. Nimepokea malalamishi. Yes. Wakaaji wa hapa. Na sifu matia kora wa muno adwa uongo. Rimwe no akora mathobosane. Mathobosane. Wakaaji wa hapa wamenipea malalamishi, mnawafugia mto hawapati maji wapi? Chini. Mnajua hiyo ni hatia kulingana na sheria. Wena undule sheria ui ri. Lenyo the mwamba akora thoguo tondu sifu matia nyita atumia. Acha. Leu Waiwa mauga huyu tutaenda naye. Then you would find your father very helpless. Because the village Liguru. Sivona kebaru yetagwo Liguru. The village Liguru. Your father would be totally defenseless. Standing against the state. Mukari what kind of regime is ruling
ati thoguo anyitirwo rũĩ rwa Ngai rũtatherũkĩte kwa mũndũ kwa mũndũ mũgũnda na nĩkĩo andũ nao hĩndĩ ĩyo rĩ they were very bitter with the then administration. No, they were, and deservedly so. Rĩu mwathi kũgĩra thoguo rĩ mwathiaga with your coveted cockerel to secure his release. mwathiaga mũkuĩte rũri rwake rwa kĩama tocibo acio matioyaga serious cirio iria mandiraga nacio rĩ nĩ ici ciokaga cia mũsaada ya GOK na USAID mũsaada woka rĩ wanajitwika jukumu la kuwa manufaa kwanza. You know the chiefs nowadays are very good people. Machifu wa leo they are very good people. And very diplomatic. Kwende kuingira rori ya mũsaada gwa chifu kĩrĩa gĩkuma nĩ pick up. Kĩrĩa kĩa maremire kwendia rĩ nĩ gathirikari tondũ it was very glaring. You know, it was yellow. and yellow maize does not grow in this region. So you would not say you are stocking. Gathirikari noko karembire au nĩ kama oro kama kungiria nĩ kama gũire mbere arĩ ũndũ wa Gen Z rĩ gathirikari nĩ mũtu wa yeru waheana wota mũsaada na ndwachamaga wega kwaje ũngĩagire gũcamia mboga maguta rĩ gathirikari gatiarĩ mũcamo mwega no nĩ gayũka ke mũsaada ona ciana iria nini rĩ ici ciranjia kũhĩga nĩgetha ciakĩrie rĩ ciaragwo nĩ keki no ciakĩrio cikamenya they have been scammed. wacoka watukania haithuru gathirikari kau karĩ na pigmentation ona ngima iria rĩ nĩ kakunĩka white. No ko macibu mahendio maremio gũkaria kau nĩ kamakĩririe wara kandũ rũgongo mauga atĩ athũngũ maheaga thirikari mbarathi nĩ irio cia mbarathi nĩguo gũkũ kũmathaĩrĩra matigakue nĩ ng'aragu.